Kirari ni gikeno kinene ma hari endwa aya eri riria maroire mihitwa ya guikarania ta muthuri na mutumia thutha wa gucemania wira-ini kwendana na mwisho gucoka gwitikira kuhikania. Twacamanirie through program ino ya Kasoba tweko tukirihabwo nikuo tuonanire. John Ngugi na mwendwa wake mamenyanire riria maigirire mutaratara-ini wa Kasoba kaunti ya Kiambu uria warongoreirie guteithiriria andu aria makoretwo mari ukombo-ini wa unyui wa njohi na aria marutagira kaunti ya Kiambu wira. Ni kugiginyana ni tondu andu aya ni muramenya haria maumite mundu aroka nginya wira-ini ucio muriu tukageria kumacokaniriria nigetha andu aya makorwo ni kindu kirendeka thiini wa society. Uhiki ucio ni urekinyitio ni atongoria a kaunti ya Kiambu aria maramenereria aikari a Kiambu aria marenda mutaratara uyu wa Kasoba ufunjwo. No andu aingi na makiria ya ateti mendaga nyanake cikare cie ndeu nigetha makamaheaga ciringi 50. Mutaratara uyu uhuthagira ciringi milioni 2 o muthenya kuriha andu acio aingi ao makiruta wira wa gutheria matura matiganite kaunti ya Kiambu. Andu aitu ni ngwenda ndimwihoe na gitio kinene ati ona riria murona programu ya githi na mbere rekei tumahe support. Umwe wa mibango iria thirikari ya Kiambu iraneire ni kwandikithia andu aria matahikanitie na me mutaratara-ini uyu wa Kasoba. Urenda gwika uhiki wi mutaratara-ini wa Kasoba andikithie na ithui Kiambu County tukumwikira uhiki kuma thi nginya keki itinio. Thweri maigaga muihua mwema na ndina witiki ucio muno.